Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa Olive mũciĩ-inĩ mũnene wa Kansas, America, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua o rĩngĩ nĩ atumũrĩte ndereti ya mwathanĩre mũũru rungu rwa President William RUTO, rĩu akĩũria thirikari ya America ndĩkaherithie bũrũri wĩ wothe. Rĩtana rĩa Rigathi rĩũkĩte thutha wa seneta ũmwe kuma America kwendekithia kũmũrĩkwo werũ kwa ngwatanĩro ya Kenya na America harĩ mabũrũri marĩa matarĩ a memba a NATO thĩinĩ wa thikũ 90 warĩ thutha wa riboti cia ũhũthĩri wa mbũtũ cia ũgitĩri kunyamari ikundi imwe cia a Kenya ona atongoria. To the American government and the American people, please don't punish Kenya because of the atrocities of William Ruto. Don't withhold military aid to Kenya. Don't withhold sharing of intelligence with Kenya. Please, just do the right thing. Impose sanctions on William Ruto as a person, never to come to America. Gachagua arauga ni kuri na maundu maingi mareko ni thirikari makaiga hatikaini ugitiri wa bũrũri na mabũrũri mangĩ. Umwe wa mwari uthũrimi wa aria maraingira bũrũri-inĩ na uheani wa ibandĩ utararumirira watho kihinyo. So we want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world. No agitetera bũrũri minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Mudavadi augĩte ũyũ nĩ ũndũ mũnini na ti thirikari ya America yambĩte ũthuthuria ũyũ ĩndĩ nĩ Senator kĩũmbe. Challenge whatsoever in working with America. We are working very closely. We are working together on so many other issues, both bilateral programs, regional programs, security-related programs. Mudavadi athiĩte na mbere kũria Kenya matikagĩe na wagagu na ningĩ akiuga Kenya na Sudan itihakaine na thirikari ĩrĩa yarutithania wĩra na gĩkundi kĩa RFS kwagagia thayũ wa bũrũri ũcio. Kenya is not in any way involved in any hostile activities with any of its neighbors or any other African country. There's a lot of this talk in the papers, but we are not involved. Bũrũri wa Kenya waheirwo ũmemba wa mabũrũri marĩa marutithanagia wĩra na America matarĩ rungu rwa NATO rĩrĩa President acerete America mwaka mũthiru, no kũngĩkinya ũthuthuria ũyũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ Senator wa Idaho nĩ ũkũhithũria Kenya nĩrĩa yathagathagia mabũrũri mangĩ ta Sudan na ikundi cia wĩkinaĩ kuoya tũtunyũkithio ũmemba ũcio. There's a concerted effort to try and create the impression that Kenya is under siege or Kenya is under attack. We are not under siege, we are not under attack. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.